ndimucokeria ngatho cia mwanya tondu wa inyu mukoretwo mugitunyitirira na inyu mukoretwo mukinyandikira mukanjira Kate ni uratumireria muno Kate ni ukoretwo ugitwariria na ndeto icio ciothe uraria ni ikoretwo igituhanikira eta personal level mundu akaigua ni nie ukoretwo ukiariria no ndocio ngaigua ni mwega na hihi kwahoteka maruo mare mothe ndanakorwo ngigera ri ni tondu wa mundu wi hau kana ni tondu wa we wi hau nigetha ndukae gutiruka ringi kana ndukone ta wi iki kana ndukemene kana ndukone ati ta gutukire we riu ni utukirirwo aca ona thaa 11 no mathaa na ndetagwo ni gutukire ginya riria kuringira nduma na ngagucokeria ngatho cia mwanya inyu mukoretwo mugi subscribe channel yakwa Kate Jijo Official ni munyonetie wendo wa magegania muno na ono muthi no guthie na mbere na kumuthaitha we wi haha na no wende gu subscribe kwa Kate Jijo Official ndaguthaitha tondu itininanagira nyeki saimori ni thengio tondu no amahire rutha moke magacuthiriria gwakwa na ni ndimonete na njira ya magegania andu aku ni mandathimite andu aya kuni mangeithagia makanyandikira message makahe indo ciao ni tondu Ngai witu ni akoretwo mwihokeku na ngwenda kukwira we wi hau hihi wanakorwo wi thina-ini muritu muno wanakorwo wi na maithori ngwenda gukwira ati Ngai ni acenjagia rugano rwa mundu tondu nie rwakwa ni arucenjirie na ni ahete rugano rwega na njoke ndirikanie andu aya akusaimu ati ni kuri kaundu twamerire kumathondekera dinner very true single mothers ni ndira magweteria hindi ingi single mothers na tugitiga kumeta single mothers riu tumetaga able mothers and ni ndiroka ni turamathondekeire dinner na riu dinner ikuo niguo dinner ikuo facilitator ekuo venue ekuo tuthina mbere irio ciekuo niguo rwimbo rwikuo nie mwene nikuo kabio goka ndingiaguka ndingiaguka no nginya ngoka tucemanie nao mageithagia ngimageithagia ndio kamage nie muiguaga ni muonaga na no turagikena tondu na ni ugakorwo ku gitwera live stream very true na ni turakenio ni undu ucio tondu Ngai ni mwihokeku na to maundu turia tutigarite tutigarite andu maiganona andu matangikinya andu 40 na ndirigwa ta gutuika tempted ndirigwa ta gutuika tempted kuongerera andu ange 50 ndirigwa ta gutuika tempted muno to mundu ni akwa woi Kate ndukatuhingiriria ngona mbia hindi na Kate ndukatuhingiriria ngona mbia mweri 15 Kate ndukatuhingiririe no riu ni undu wa logistics niguo ndungigeterera andu a murango-ini twogire gutire mundu ona umwe ugoka kuriha mbeca murango-ini niguo ni tondu wa logistics na niturenda gugakorwo twi handu hega na ni ndenda tugakorwo ginya handu twi na security njega nikio ndiratuma tuge andu aya tugukorwo twi na gurupu iria turamenya aya niyo turathie nayo na reke ngwire Saimo I've been amazed ni tondu wa maundu maria Ngai areka andu makarihirwo kuma Canada andu makarihirwo kuma tondu he urarihire atumia ana kuma Italy aranjira riu we atumia acio mundu ugukorwo ndahana uria hana ri muikia handu hariku hau na ndirangathiria ni ndarihire ona we ni warihire ri Saimo ni warihire ri na no ukihutio no ukirihire andu angiteri by the mundu we hau uguo ningi ndereke ndie kugo ikone hurirwo thimu rekone uru by the tone njikite ngano cigana ona cia single mothers ri ni nguthie ndore ndarora mundu re ndona rugano rwake taru rafiti hau muno ri ni ngwetha ngieri na reke nyambe ngwire undu ni ungigakorwo wina kindu gitari na garama you will never value it riu ni kaba kuri hai uthie garama ugi atiriri ni ndarihire dinner ati ona ugikara thi uguo ukiria nguku ni ukamenya mani ndihire dinner tondu gukario nguku wega we kwina ni kaundu kega tutingihota kuruta mawira uguo kiudutho it will be a dinner of its kind na ngwiciria ni wega umere atiriri ni wega umere atiriri mwaria munene agakorwo yo
reke ndimere tondu nigukimarutira poster reke ndimere tu tugakorwo na mundu gwitwo Bishop Dr. JJ Gitahi niwe tugakorwo twi nake na ndagitari ni akoretwe mundu wo teithio thiini wa bururi uyu witu nja wa bururi na riria turakiyaririe nake ni aranjirire Kate, you are doing a great job na arakijira ni tugutwarana na andu acio aria maguraritio no nginya mahone na ni ndiraririkana tugitheka tukirana akinjira atiriri niwe we ai urenda guteithia andu ndaririkana uria wokire moko-ini makwa hana ona nduri undu wahotaka gwika aranjira nima kwi Ngai matu-ini na andu acio ni mekuhona koguo ni turagatha Ngai ni tondu ona wa Ngai gutuhe gwitikirika ona mundu tocio kiri busy na maundu mangi maingi na ni turagikenera Ngai ni tondu wa gutuika wega koguo facilitator witu eho kana tiguo metagwo niguo metagwo ni githungu na wanjite nduri muthomu ndi muthomu no riu ndingikirigwa ati ningi muno niguo koguo riu eho na ni turahoya ona andu a wendi mwega mundu ungienda ona gututeithia hihi aturugamirire ringi na turihire ona horo teyo to no gukiriha turariha ningi turi ona ingi turabanga na imwe na irakiuma muhuko wakwa kiria kinini ngiri nakio tondu ndirenda kuona ngoro ici cikirugama ringi and this is going to be a movement tutigotigira hau saimo ni turikaga dina cia atumia acio tondu me kundu guothe na ni turenda gucokia dignity yao ni turenda gucokereria ngoro icio ciao ihotereirio muno ni turenda gucicokereria na ni ndiramenya when we have a society itari wounded ni tugukorwo na society njega ni tugukorwo na kanitha mwega ni tugukorwo na bururi mwega koguo ni ndiramunyita ugeni inyue mutarihite deadline ya kuriha ni mweri 15 niguo mweri 15 deadline yo ingihe andu githiti njega iyo ni njega uri ungikorwo atarihite dina ni ciringi 1,500 na venue ni haria Bruce Springs Hotel na tukambiriria thaa 9 strictly tukanjiria thaa 9 tondu Bishop ni aranjirire akarugama 5 on the dot thaa 11 koguo thaa 9 ni tukorwo ongoro ni kuria tukorwo turite tukorwo tu interactete there are few counselors that have also invited magoka ni tondu wa mundu ungikorwo no ndu personal ungienda kwariria mundu nigetha ateithike na tondu ni ona ni guthie counseling ni kundeithitie ni ndirariria counselors maiganona na ni magoka nigetha mariria atumia aya na ngagatha Ngai muno tondu wa wendo ria nyonetio ni andu aya angi most of them makani trust ona matajui na ngwenda gukwira atiriri Saimo kindu kiria shaitani ahuthiraga nigetha kuguithie nakio nikio Ngai ahuthiraga akwambararie nakio na kindu kiria hi shaitani angiendire kuhuthira nigetha kinguithie thiri nikio Ngai acokete kuhuthira nigetha kinyambatie haria Ngai ekwenda koguo ni ndamunyita ugeni mweri 25 November ni Friday wengi tige ino turi ni wengi tige no na tige no wengi niguo koguo ni ndiretikia ati Ngai ni guturathima dress code nginya weho yes dress code we are doing black and hot pink hot kuruga ngoro gwe kuhinya black and hot pink ongikorwo tari na black ri you can do white and hot pink you can do white and hot pink and you can do black and hot pink no ka make sure thiini waku ni kuri na hot pink niguo ni ukamenywo tu ati hamwe na ithiini ni iguru tondu thiini tutigakiona mundu wa Ngai mundu athiete handu dress code irari red what do you have kuruta nguo ya thiini cia thiini tigana nacio ni iguru yes the first appearance black and hot pink or white and hot pink no can make sure you are somewhere around there with the hot pink na ni diretikia atiriri oguo tugakorwo turi athaka noguo dina iwe githira ngoro citu cigathakara na njoke ndirikanie andu gutire mbeca cikoerwo murango-ini gutire ndukane ciria ati woka hau niho karihira dina na
namba ĩrĩa tũrahũthĩra tondũ rĩrĩa tweciragia gũcaria ka till number twakorire rĩu andũ aingĩ nĩ marĩhire o rĩmwe koguo tũkoretwo tũkĩhũthĩra namba yakwa 0722 27 87 42 0722 27 87 42 nĩ gwĩkĩrwo hau Saimo na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa aria marihite na ndimwacue ati mbeca cianyu itikura ni mukamenya ati mwaruta mbeca na ni mukeriririo na guthie ndine it is a movement na Ngai atuhotithia ni tuguthie kundu guothe to gutiri kundu gutari na single mothers na ni ndiretikia atiriri to guku gwiki tuguthie bururi witu wa Kenya na nja wa bururi no tukumakora tondu na kuu mekuo and they are still bleeding no Ngai witu agakimeka wega magakorwo maumagarite na ngatho cia mwanya kuri andu othe andu a diaspora andu a UK andu a US andu a Canada Italy Spain there's a few from Norway na ginya a Gulf acio tutinge mariganiro nao ni makorwo me supporters aitu muno gwenda inyuothe kumuturanira ndimwire Ngai witu amurathime na thengio ni gukorwo mugitu support we can never take that for granted kuri marahura makanjira Kate miario ri koretwo kiaria no gukorwo nikio Ngai akugereirie ruo ru nigetha utwaririe nange magakwira ni waragia wega ngaigua wega ngaigua wega muno Saimo muno igua wega muno kwazo urirwo thimu ni uri muno ukite ha ukari itha ugacoka gukorwo gutire nginya gutire mbuthane mwe kuhurira wathani kurwaga gutuika uguo hindi yo ni ekire atia yathiri riri ukite haho kahurirwo thimu ri mundu ni iguaga wega muno no kona andu acio ni marakwenda na magakwa appreciate na njara nene makakwa appreciate magakura ndungata ya Ngai ono ngoro gutire kindu ndina kio gia gukuhe ndakuhurira tu ngwire ni uraruta wira mwega na nie ngaigua wega na ngamucokeria ngatho na ni thengio ni kwaria uguo ungikorwo wi hau no turihire horo ungikorwo wi hau no turihire no turihire kamera tondu na Saimo ri ndagagitinda uguo muthenya mugima at the end of the day no akajoka na akinjire gagucokia gukana ha thutha no nginya ugakinjire mundu wa Ngai na Ngai witu no akorwo twina PA twina ni tukaina rwimbo atumia ona mwathie muke na iratu turabata rwimbo ni tukaria wega pio rwimbo ni tukaria twambe tuige stress icio thi na maundu make maingi muno uri ukaigua ni ekurira gutiri mundu ga kujaji uri ukuigua ni egutheka gutiri mundu ga kujaji twi hau nigetha twikirane hinya and it is going to be a dinner of its kind ni ndiretikina ni ndimihoire muno ngera Ngai ni ukahonia mundu hindi iyo ni ukambararia mundu ni ugacenjia muturire wa mundu hindi iyo o undu tu aguka kuingira thiini wa murango ucio uratuma ndiririo undu ucio niguo atangitangatha ya single fathers riu ya single fathers ri bara ria riu ndinayo nene Saimo ndina bara nene ma tondu nginya athuri ni maranjuria atiriri kora kiriganirwo ni ithu matigioke mamingo muthenya ucio riu kwina bara mundu ahota gukaonera wake kuu kwe ona ni kuri ndirakorete marihite ni kuri mararihite uramacokithia riu ndiramera riu ya thaici ri riu ndiratuikaga tempted taingiikia arume hau umenya no guthuke no riu ri gitikiria itwike the next one niguo nigetha tukorwo twihariria wega kaundu kega the next one tugeka ya kumingo na ni ndiretikia Ngai mundu wothe nginya wiriragiria kuhika kana kuhikania hau ni agakorwo na patanisho na tungikimatoraga vacation handu ni tumatware handu guo magathi kuu mukamba mukagia na ihinda ria nyugo mukamba mukamenya na mathata meri uguo asa we ni wauga riu andu mahike we ni wauga asa no andu aya ni andu agima nona na no makihinyiriirio kahinda we gukora jana hinyiririkete gwa kahinda no menye he muthuri we horanjirire kengwira muthuri rekenia gutengora kiwa no reke ngikiwe atiriri aranjirire he murimu we hororagwo ni athuri na nduri ndawa na ndimahitia na niguo nyararithia nyingi ati gutire na muthuri ucio wanjirire uguo ni ndagitari akinjira he karumu gakoragwo ke hau tuingiragia athuri marwarite kamurimu fulani na gutire ingi maumaga maingira hau ni ukoraga ni ahuruka Ngai anjira athuri ingi maingiraga karumu kau ndamuthaitha wa ndugu mutigetikire gukua andu ni meguku na ni marenda andu na ni marenda amwe na ni marenda nginya gukanywo gukanywo nikuo marenda
Ogana na mbia ciake na maundu make ona rĩngĩ ndarenda kũhika we arenda o gũtukurwo tu arenda gũkanywo Leo maranjĩra niĩ no ng'aragu ndĩreo nyingĩ ng'aragu ya mwĩrĩ na ng'aragu ya irio tiyo ya kĩmwĩrĩ na kaba kwaria ma nĩtwarie ma mũthikabu njĩraga atĩrĩrĩ ũngĩenda kĩndũ kĩega nĩ gũkũ wenda mũndũ mwega nĩ kũndũ kũrĩkũ oya mũndũ kĩndũ kĩega na akongerera kuga ng'aragu ya ndeni ninagwo na irio ninagwo na irio koguo tiga gũthiĩ ng'aragu ya utiga gũthiĩ kũfast atĩ tiga gũthiĩ kũhoya na nĩ irio nĩ ũrona irio rĩa irio atĩ ũgathiĩ kĩrĩma wĩ kĩrĩma nĩ ndehinga kũrĩa aca ũkuma kũu na mũthiori na Ngai na ndũge maitho maku matikeherera hikia thaka rĩu ongoro nĩ ng'aragu ya irio nĩ irĩo ngima nĩ ĩkĩrwo nda harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ongoro nĩ ndeto cia matu-inĩ nĩ ciĩkĩrwo ngoro-inĩ mbeca nĩ ciĩkĩrwo mũhuko irio icio ingĩ nĩ irĩo andũ nĩ marĩe of course by the whole waria ma na reke ngĩkwĩre Saimo ndĩraria ndeto icio njiyũrĩtwo nĩ rĩrĩ nĩ kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ta rĩu he mũtumia ũcio arahũrire thimũ ona ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ bũrũri wa nja bũrũri mwega mũno nĩguo tondũ bũrũri wĩtagwo Netherlands mũtumia ũcio arahũrĩra thimũ aranjĩra we aumire gũkũ Kenya ena bitterness na ndoĩ in fact nĩ tũrahoire nake na tũrerana nĩ tũrĩhoya nake maita maingĩ na mũtumia ũcio aranjĩrire aumire gũkũ ena ruo tondũ nĩonire nĩ ekũraga mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie nĩkĩ nyingĩ nekũmũraga tondũ amũhikirie na mwana agĩcoka akĩambĩrĩria gũkoma na mwana wake what yes no okay ndinanyita no gũkoma na mwana nĩ mũtumia ũkoma nake kana nĩ mũthuri ũgũkoma na mwana wa mũtumia rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ ahika na mwana ũrĩa mũngĩendana na mũndũ ũrĩa mũngĩendana na mũndũ na akorwe na mwana na nĩ agĩkwĩra ndanakũhitha nĩ kũrĩ mahithaga no ndanakũhitha kwĩra niĩ nĩ ndĩkanaga kairĩtu na agĩkĩmwĩtĩkĩra nako na magakĩhikania magĩikara kĩndũ ta mĩaka 6 Ciana ĩno ĩkĩambia rĩu kũnyemera rĩu mĩaka 6 rĩ na kairĩtu gaka nĩ kambĩrĩria gũtuĩkaga teenage nĩ kambĩrĩria kũmera tũnyondo nĩ kambĩrĩria kũgĩa tũ hips nĩ kambĩrĩria ga teenager ũrĩa gokaga nĩ kambĩrĩria na gũthera nĩ kambĩrĩria that is it na nyina takĩrĩ na thĩna ona hĩndĩ ĩyo tondũ akĩrĩo wĩra mwega ona ithe ũyũ rĩ ndarĩ na wĩra mũru koguo environment ĩrĩa karakũrĩra rĩ ti njũru koguo kĩrĩa karenda nĩ kareka atĩa nĩguo na ithe ũcio nĩ ambĩrĩirie gũkoma na kairĩtu kau na ranjirie na ruo rũingĩ mũno na ndeka study ya maũndũ macio mothe rĩ ndĩrona nĩ ndeto cikoretwo ciĩkuo ona ndana host ngano cigana ona haha cia gĩthemba kĩu ta rĩu nĩ gũkũ gwaku ndĩronire ũkiuga atĩ mũthuri agĩkwĩra nĩ akomagĩrwo mũka nĩ ithe atĩ mũthuri wake ithe nĩ endaga gũkoma na mũka no ndarĩ ndũ angiuga tondũ nĩ mũciari kũu nĩ kwaga hakiri sorry no rĩu sorry rĩu rĩ tũme tũcoke haha rĩ rĩu ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ona nĩ ahiũhĩria wega piũ na mũirĩtu ũcio atĩ kĩ nĩ ahiũhĩria wega mũno na mwana ũcio ũrĩa gũkũna na matumbĩ ũcio arũmaga gacui akarũma gacui hwaĩ-inĩ gwakinya akarũma nyina rũcinĩ nyina okĩra agacoka gwĩ gacui agakarũma rĩu Ciana ĩyo yarĩ hũnu we tondũ yakĩrĩaga na gũkũ gacui na ĩna maica mega ĩna ituindo no rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũĩ na nginya ngoma no rĩrĩ Kate na Ciana ĩyo ndiramĩgathĩrĩria no he mistake ndonire handũ na ngĩona mistake ĩyo bado rĩ mũthuri tarũ umenye mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ hatirĩ handũ makonainie nake na mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ in fact ona nĩguo amwĩraga amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hata kama mimi ni baba yako sio baba yako mzazi huwezi kuwa na kitu haya ukokora atĩrĩrĩ kairĩtu biũ ukora nĩ kairĩtu gathaka na kena tũ hips ũguo ũrauga na kena tũnyondo gacoka ke nyũmba karekĩra kanyatha gakinyĩte haha Ciana ĩno ikarĩte harĩa no rĩu rĩ tareke ngwĩre Saimo nĩ harĩ maũndũ mũndũ atagĩrĩirwo nĩ kũ justify atirĩ justification inĩ nĩ we yatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ tondũ wa rĩrĩ
kwanja riu mutumia kwanja aranjirage na ruo ruingi muno akanjira nie I used to enjoy sex jana ya ndiaga muno riu agambia ko imagine giko kiria gikionio mwari ini jana ni andiaga wega biu na ona jana yo ri yari o mata riu jana chiga nditu riu ri Kate oira ti waga nduturaria Saimo no mau nimo maundu maria riu makiri kuo ati mundu ucio imagine ati uria twikaga na muthuri wakwa niguo gucoka njikire mwana number 1 we eciriria atiriri mundu uyu eka uguo tondu wa gukorwo athu ni anyaraire we atranslate number 1 ni kunyarara number 2 yani hatire kindu kiroka no riu ri ndungiamba kuigua uiru uria ta riu mundu angeigua ati muthuri wake na ng'ania aigue uru uiru ucio unyitaga mutumia tondu muthuri ni agikorwo na affair na mutumia uguo muthuri nginya ni ara confess akauga niguo ni etikirire mundu ucio ni mundu tari nginya na hakiri njega ni etikira na netikira ri reason iria araheana ri nikio mutumia anjirire ni ndonire reke nyume thie tondu ndaikara guku ni ngumuraga ndakimatigiro ayeri magikira ndu ni athire na kana gake ni oire kana gake no tondu riu ri kana karamwira atiriri ndadi aranjirire atiriri tufanye hivi na twaga gwika unie gutuingata guku na akinjira ti ni baba witu na akinjira twaga gwika uguo no gutuingata tuthie so nie ngona atiriri handu hatuingatwo mamuri ageka atia innocently jana igakena nayo ikari agacui ngai ni ngoretwo na kesi icio cigana ona haha na by the single mothers ni mugeragira maundu yes a lot ugakora atiriri ta riu he rugano ndari na ruo bado rwa muiritu mamu wao ri akaumagara nona mamu umagara ri ni thi ndagitiga muiritu na ithe mwana wake wa muiritu na akomete giti-ini ona rugano ruru wi haha no thiu rwirorire jana ya muhithukirio tuku itari oh Jesus Akori usiku wa manane takriban saa 18 ikimira ule ni either kana gwiki atia kana kurage nona na Saimori atumia ingi urona me single mothers amwe maundu maria managerera tiga ni kwaria mataragia kana makagia na platform teno makwire Saimo ni kuri andu magereire ruo ruhananitio na gikuo magekirwo maundu ciana ciao nake mutumia ucio akauga tene nginya riria thi gathira ndikahika nona ingi ayorona maguku matekuhika ona ndugeciria ati ni kwenda matenda kuhika ona ndugeciria ni andu matonaga kuhika ni kuririkana ciiko kana murata wakwa agikirwo mwana u kana gugithio nie tondu ndina mwana wa kairitu ri na riu ni guthukite Saimo tondu nginya ciana cia tuhi wagweta nginya ciana cia tuhi tondu riri tikicie mwe kana igire tukiguite ya muthuri wakwa ningi ekite atia riu ri ta imagine wahika na kahi thiini wa mucii ta ucio ni atia mwana ucio atangikwo wakira weciria ukawe ukona atiriri riu ni mwana wakwa kana twana tutu twakwa kana ni nie bas you are coming to that point yes na no nyende tariu ri kisi gukuheaga ri mutumia ucio ri atumire mwana wake uthu nginya umuthi matiaragia that is it nona another thing ni ukoraga hena atumia maragwa mwena wa muthuri that is it na riu how that is very dangerous tariu ucio agwire mwena wa muthuri ona kaigwa ke justify by the way riu ri ni no ndanarehwo kisi ingi no hindi ndiamenyaga maundu ma mathiaga atia mutumia ake justify akauga atiriri mwana wakwa niwe urekire can you imagine nona no gakira na ndeto icio no ikahurirwo iguru uka protect muthuri tugwika atia no ni muthuri wakwa ugatendi gutuma mwana waku uthu koguo mwana waku gutura na bitterness ndangihota nginya gukwira genesis yo horo yambiriirie ku kana tugikinya haha ri twambiriirie atia kana
tugikinya haha ri was there ni ndathiritenirwo ni nderirwo ciugo cinginina ni uranyita na nikio atumia ingi muthenya wa umuthi maretigira kuhika na tariu ndakwira tondu ni tugakorwo na dina na ni tukeiturura Saimo ni ukaigua maundu maria ukeiguira mothe ndikamarehe hao ni ya basi ndukana marehe mamwe ni maritu niguo na ni ukeiguira atiriri ni ndagire kuhika kana njaga kuhika ndeciria muthuri uyu kuhikia ri ahota guthie kundorera mwana wakwa ndakwira ahota guthie muthenya omwe tondu ndugigitinda na mwana waku ahota guthie gwiciria muthenya omwe ma arore mwana waku utari kuo anyite mwana waku kia hinya anyite mwana waku akahi ni uranyita anyite mwana waku akairetu ahota gwiciria tondu riu tuiretu ona tuo no tuohigire ahota kairetu gaka kangiohiga ri kambiririe kuona ringi thenema iria cironwo cia waganu ri kahota guka baba wao ni uranyita there is a lot of confusion in single motherhood na tumia ya ni mageragira ruo runene muno korwo makirite na maundu maingi ndakwira na ni me sacrificeaga muno ukona mundu auga ni tariu ukona nginya andu aria mehiko-ini mundu akauga ni tiga ni ciana ndingituraga guku ni tiga ni ciana ni tiga ni ciana atumia ni mahotereirio fiu ni ciana ugakora weimire muturire waku weimire gikeno giaku weimire maundu maingi muno ni undu wa maundu ta macio na ni kiuria kiu tondu Simon ndinona anja yakio ni ndiraugire ni ngagitwarira muthikafu niguo andariria atiriri kiundu riu ta kiu kikorete mundu ri ungika atia niguo ungira mundu atia ni ciugo iri kungihota kuhe mundu ungira mundu athie ungira mundu aikare ungira mundu eke atia Saimo ukumena muthuri kana mwana ukumena muthuri kana mwana ukumena ingimena muthuri ni ndito reke ngwire tondu nake mundu tareke ngwire mundu ringi aturaga eraga Ngai mwathani ni ukandeithia uhe muthuri Ngai ni ukahe tu ndaguthaitha koguo mundu ria woka na ringi ukamuonia wendo na muruta nginya ringi mathina-ini maria namo ni uranyita na muonia wendo amwe itu ngwiraga atiriri amwe itu tutire tuonio wendo niguo ndakwira ndanyita ona no utukanirwo muno ukirigwa atiriri wendo uyu riu ningi ndironirio ri ni guthira guthira kana ni atia gwika Saimo no menye hau heno gwatikiti tondu menye ta riu muthuri ucio ri akorwo ni arahuthira mwana na akahuthira nyina umenye kau ni kaundu gekikite kwa ihinda inene of course andu aya riu ri umenye riu andu aya gugatigana tuge mutumia ri auga ni ikare na muthuri uyu ri ndugecirie kiundu giki ni giguthira ona gitigathira tene na tene rucio ni undu gutura wicokagira no coke uririkane atiriri tariu kairetu ni tuge kairetu kaka tuiretu tunini inywe mwana gikorwo mukihita tuiretu tunini niguo wanjiririo guo gukahita uguo wakagwima uguo kahite uguo ukerekere uguo uguo weke uguo mugwe ukerekere kairetu kau niguo kaunaga nginya ngirita ici gagathi ndungikona ngina gitinda kuu gikuga we nyina na ithe ono gitu na wathaka ni kuyo githe tutigwite kesi nyingi muno cia uragire tondu ni akanio ruata wa mwanake fulani kugurure emotionally mwana wa mbere umuciarite ringi ni aregirwo ni ithe uria wa muciarire koguo uyu agiuka ri oka na wendo na akaga mami leo nataka twende wapi mami na ndeke gwire Saimo it is very confusing extremely tondu tariu na ni ukuigwa atiriri mwana angikorwo we ni wahikia wina ndina mwana wanyendera mwana ri that is number 1 win for you actually denda mwana waku ni ugwenda wona wendera ungikendera mutumia single mother umwendere mwana that is a win ukoragwo muhotete kenda kwa inoti no anyita tondu mutumia uyu uri gutire mundu mutumia aciaritwo akienda kwendwo mutumia asubmitaga kioke gaikira uga atiriri na inywe athuri endagai atumia anyu toria Kristo endete ki kanitha na inywe atumia ri athekagira iki athuri anyu in other words submit niguo what does a woman submit to submission ikoragwo ya wendo tu hatire kindu kingi na nikio Saimo wonaga nginya muthuri na mutumia mahikania no maria ngima na cumbi na ogwa nyumba no guthekwo kurathekwo na makomete to ni mendanite tondu wendo ni ukavaga maundu maingi muno ona mutumia uyu akiaga kuhuha coro wa muthuri uyu wikirio uri ni wendo tondu wendo ni ukavaga maundu maingi tondu we amwendete genuinely na ni arona atiriri agigakinyirwo na kumenya we akoragwo translated uyu ni mwana wakwa wendetwo muthuri uyu anyendeire cia ona kai ni maitha wang'ania ma ungimenya uria akoretwo endete ciana ciakwa ma
Ngai ni atathimire no ndramenya maundu maria mareka atia ngithia wire gacoka to mutumia ucio aranjiraga atiriri nie ogoro ni kuri kindu ndonaga inseparable ni muthuri ucio wakwa na mwana wakwa endete mwana wakwa ati mwana wakwa ngiaugire ni arenda guthie movie angiaugire ni arenda guthie ku ona ndiacokagirio nie no nyimwo kindu mwana wakwa nengerwo so to her translate gocio ni wendo no ndaramenya no hari acokire kumenya she was so broken ariga gwaterere gwika atia Ngai wendo uyu uri guhanania tareke gwire undu umwe wa wendo wendo ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa ibuku ria Songs of Solomon ndukanarahure wendo ndukanarahure ungikorwo ni uramenya biu nduri rindi na wendo ndukabarahure tondu ngikabarahura kiugo kia Ngai kirauga atiriri love is as strong as death wendo ri ukoragwo uritu waguo na we hinya muingi gukira gikuo kuwa ndukanarahure wendo ni teru ati nyone muhingi haria nyambiririe kumuhenia utige kumuhenia ni kumuthakira ndiramuthakira ini Ngai agukigua uru tondu we ni akunyenda na ndiramwenda na mutumia ni kuigua iguaga akaigua we ri men are visual beings. A man is a visual being. Kirio na nikio arumagirira wahota kuigua tari tuguthia nawe kuma kiria tuguthia nawe kuma tauni nginya mihango Kayole nawe guthiaga mihango Kayole mihango ni mbere ya Kayole ukumagira mihango nuona twakinya Kayole tondu wa kiria wonire ume because you are a visual being kiria urona na ciana citu kwanja ni turaciara ciana thaka ni ndiamenya ciana guthakara kumite na uguga atiriri ni ciana cia tene ni ciaciaragwo injongu rurera kwa ye mujongu tondu ndukire wathai ndiri wa tene muno watene muno ningi ti ati no watene ngigwa video no ire thini ni guo ndira atiriri no ni hoguga atiriri ndio matuko mau arume umenye ni kuona ona haha no nyende kwa address njugi atiriri tondu andu no nginya makihikanie angikorwo hihi we wi single mathana no wona muthuri ri na wina muiritu munene ri reke nginya riria nyumba kana mwi hau agekiraga decent ona by the way ona to mwana wa kuhikwo nake ona mutumia yes ciana we nduri waigua kesi cia andu athuri makomaga na ciana ciao they have been there no ni imagine no menya athuri abo matiri hakiri no imagine wikarite haria thi ugo wigirire tumagoro metha-ini wonage muiritu wakwa akihiuka reke gwikagio kwanza no menye ni gakoro riu kareka mudurumeri gathomo karia kani ndinako mitwe ino Simon mitwe ne magoro mau ona ri magoro riu mau magatatu riu kuguru kumwe gukora kwi mutwe-ini umwe ni kuguru kumwe ri gukora kwi extension kwa mutwe mudurume a man cannot multitask mudurume da multitaskaga ndungitigira mudurume iria na mwana at the same time na ate thimu-ini na ate thimu-ini irio gukora riitikire tene mwana ona ni akurumiria thie nja ona ukore atumire brother yake message ya wendo ne hengi cithanirie ciothe ni uranyita na nikio nginya manyitagwo na ihenya muno thiini wa nginya makienda kuma nja ya kihiko kana ki tondu egwika kaundu ahingicithanie ndenda kuga atiriri mundurume angiciria uyu ni kiki nikio kindu kiria ndirenda ona to mundu ona ngari angiciria ino niyo ndirenda ndungimuruta meciria hau eguthukuma nginya riria kaigania mbeca cia kugura ngari iyo niguo ongoro ni gwaka mwaka uria endaga ndungimuruta hau because a man does not multitask ndana mutumia ni kundigira mai undigire mwana mugongo ni ndirathambia indo iria ririko ngima iriko no ndiragarura maundu macio mothe tondu turi atumia niguo mundurume eciragia na mutwe umwe at a time niguo no anyita mundurume agiciria na mutwe uyu mutwe uyu ungi ndwiciragia ndungiciria mutwe uyu neguo no ni ma mutwe thioria nginya aria mathomete by the way nduria kiri haha this is a good example practical yes ugiciria na mutwe uyu uri ungi no uri ungi ukoragwo wi toro ukoragwo wi toro no gakorwo wi mutwe munini muno ukenyihia ta thanda yo gimbi ukoragwo wi nyihitie biu mutwe
Atike. No mutu uyu ungi naguo wokira. Uyu ni gukoma komaga. Tondu riri. Ukomaga toro. Ungiukira uguo ugete ya muthuri. Rora ucio wokira uguo. Uthoithaga kuu nario uru muingi muno. Riu nie nä niä ndä gå kå nä må njå wä må ndå ragia gå kå nduma-inä nduma-inä no ndigå rä ngä niä nä ngå kä ra thiä niä nä ngwä yaria na ndä na kä rä a ndorete ndigå kua ngoro agiginyani nä megwatagä ra å kä gwatä ra gå tiä tuka gå tiä tuka thayå no nginya destroy no nginya njamarie riu ri mutino ni atiriri mutu uyu ungi ri wokira kunyamaria ki uyu naguo riu ni ukirire uyu nduri bise ona hanini tondu riri nginya thakame ya uyu ungi yothe ni hoirwo ihoirwo yo ciambaga gwitana kamucemani ihoirwo no na kwanja ucio wana haha kienda ni muru muno tondu uthumburaga ari angi mwiri mugima no nginya ukombe thakame haha ukombe moko ukombe maguru ukombe yani no gwira thoitha nduri kindu kiayo yenyene mutu ucio nduri kindu kiaguo guo mwene ni ukombe uturaga na thire mutwe ngagombera anga riu ngoro amba ungombere anga ki maguru ngombera itiga iguthie muno ukona marigoire ngombera imoko uturagio ni gukomba thakame nigetha ukire unyamari andu uguo ndugamite uguo na no wone ta ndugamite ndino camba moingi no hatire kindu indo ciothe ungitunywo na ndaugo guku gutire komwo thayo ni mukumenya ni nie njuga guku no riu thina ni atiriri wokira kunyarira ki haria wokirira uguo mutu ucio ri ukunyarira ki no na mutu no uhitagia bado tondu menye niguo rambite gwiciria ona niguo mbica i mutwe no uyu ugiukira ukiraga na mbica igitwo handu mbica riu kairitu kau no gukorwo ukeroreire mweri mugima karahitukaga gekirite to night dress hau ina tu bikini shorts to bikini nege kahiuka kuma bafu na tauro ona nigatige kuhiuka nginya na tauro tondu mundurume nona mundurume nona inyui arume mundurume niendete kindu kihithe na no agicarie utuku na muthenya ahuthire kiria giothe na kio agicaria kindu kihithitwo niguo kanyamu kau tu kanini ekira muiritu ucio ri riu hakiri ciake irenda kumenya niki kiu kiau amba ukaruta nguo gothe na meciria mweri mugima mbica iyo yothe ri aigeire u aigeire mutu uyu ungi koguo uyu ungi mutwe niguo kana ku implement ndakwira ona ngimuigira kindu kingi hau uyu riri agokira uyu ukirire no kira na kairitu karia ona ngimuigira kindu kingi hau ni ta mumathai uri ndaruta ruhiu rwake uguo tu rutingicoka ati kana kau no nginya rikanyarira no menye riu agigakinye ni gwakanyarira ni akonete ikeno mami enda ununue gakane ngiri Sunday ni urenda guthia out ke kagoka makaria ukona riu akabai confidence tondu let me tell you nginya andu aria manyitaga ciana kia hinya mamba ku buy confidence ya mwana ucio ati mwana ucio no igua atirire mimi niko na uncle leo na ndari na thina muthenya uyu ungi ukona ni akahutia na guku thutha umekuwa mkubwa gagatheka nirona koguo ri mwana ucio innocent ona riria ka give in aka give in kwi mundu uria wagirirwo ni gukorwo akimugitira na no nyende kuga atiriri kid mundurume ri tondu ni njui ni ngionaga ringi arata kwa DJ Ranjos anyway mundurume akoragwa kwanja ndimwire gathire jane ni ndibuka kumugeithia mundurume ndatigire amera den ni ri na rasta igiri ciari hagatagati ndakwira na riu yenjete kihara yenjete kihara igatigia dread guku mundurume kagatiriri taru na ni kwenda nginya tuiritu tu tunini tunyite uguo na muno taru keti no na ingikuhutia nyondo tiga gukugirira muno pole ni sample ndiraheana no ni ingikuhutia nyondo nyondo no watheka theka we tiga no waheruka kuhutia wengi na let me tell you
gutire mutumia ukuraga gutire mutumia ukuraga ona mutumia wa miaka 50 ahutitie nyondo guo no igua maheni miaka 50 50 years ndakwira guo nama serious 50 years ni gukwira ni njiguaga wega ndahutio nyondo miaka 50 nacio ngeto ni ciana 8 tanjira riu ukoraga atiriri muthuri uyu ri aigakinya gukoma na kairitu gaka ri no kwambiria gikahutia njiri that is it akiona dad agithia gikahutia kiande riu ni okania akahutia nyondo na agakera atiriri unaweza ambia mam kweli agakahutia na huko na kuangana nini poa siwezi kusema dad riri ngakera kuja uni hug mami akakuru abite ku buy confidence ya mwana ucio na agacoka ona akirikia gwika mitugo iria eka ambagiriria itha kuingiria threat kana kuonia mwana ucio tutineka uru tweka kaundu kanini koguo no turithia na mbere na gwika atia na wambe umenye ru ninge kairitu gekwambiria gukinyia miaka ya teenage ni kambiria kugia na feelings true no hari handu karithie ri kaigue agondu ucio we timo ni mwega ti muru ni hari kaigeka atia kaumirira ngwenda kuga atiriri Simon niguo ona ithwe atumia the single ladies kana ria twanagiciarira ciana tugacirera turi ithwiki ni wega muno kana ona aciari ona atumia aria mwina athuri na mwina ciana onia mwana waku mitugo kuma otene na he mutumia my friend ye wetagwo Eva Eva araje ndiramukorire handu agithomithania uhoro wa sex education akauga atiriri ndungira kahe ate ni kasusu ajerire what is kasusu areta giciko ukumera what is this is a penis oh my god ona sogete in fact ni agoka dina she's becoming she's a Luo lady a very beautiful Luo lady acogete riri acogete kiga kiu kihana o uguo nigethera kahe daddy is your kasusu call your sexual organs the way they are supposed to be called niguo na unaona hii this is your penis it is not supposed to be touched by anybody niguo ndukanareke kahutio ni mundu nginya muiritu wa wira ndukanareke akahutie ira kairitu this is a vagina ino no mwire ni ndu mutaririe tondu riri Simon waga kumwira na gukunja kuyurite andu akumwira niki giki na kihuthira gwatia na agakihuthira no menye okoro ndo amwirire ciragia kihuthikaga na wira uyu mwa that is it kai mwire atiriri ino niki nikina ino ni ngirathi ina mai makirie kuyura mwire guthiaga no ngikahutio to murimo wiki niguo to ihuo ngige bas mwire consequences ini mwire atiriri no nakangikahutio kana uthio ucemanie na mundu when your vagina is penetrated by a penis ni ukagia ihu na to ihu ngigea no ugie murimo no to HIV ngigea no ugie STD na to icio ciothe your self esteem will be brought down very true tondu ni ukambiriria kwimena niguo ni ona riu ri ni twagirwo ni kwariria ciana na tumere o niguo kuri no niguo guikaraga reke tutige kuhitha ciana citu nigetha thoni ta ici citikana igutukora hindi ingi he handu hangi harega confusion taru ngoria atiriri tuge wi mutumia na ni wahika na wina kairitu muthuri wa kuhikia ni wona ni ambia kugurira kairitu gaka iheo ni aramurehera iPhone 13 akamurehera kina ni amuhe ngiri 20 is that a red flag kana ungiciria ati undu ucio to some it can be a red flag because it also depends with the relationship yanyu hana atia ya muthuri na mutumia hana atia tono kuri makoragwo me genuine ni kuri very genuine where he wants to be a father figure in that girl's life na ndekwenda ni undu uria endete mutumia uyu ri ndekwenda kuona mwana uyu agigathie ati athi kwe mundurume athi kwe mundurume nigetha agurirwo iPhone 5 anga 6 ndio ikinyete cigana ni ihuthagira Infinix ikiretaga dikana 14 diumete 14 imetoka 14 14 ekaga atiriri 14 Pro Max ukamenya atiriri we niwe ukumenya guthima no gacoka communication is very important aria na muthuri ucio mwire atiriri nginya haha ri niguo na tatu go spoil ciana iriku niguo mwaririe na wendo communicate tondu nake ni muciari no ngoro ni genuine ni kuri maundu atangika na makiria moguo ri can we be prayerful
niguo tondu gutiri undu Ngai atahotaga Ngai gutiri kindu atangihota gwika na no ahota gukurerera ciana no ahota gucigiria kuma na mituno ya ingicikora no agirie shaitani kuingira thiini wa mundurume aguthukirie mwana na no agirie nginya airetu awira maguthukirie tuhitwaku no agirie maundu macio mothe tondu mekuo niguo ngwendaga kwaria topic yetu umuthi Saimo tondu undu ucio ni ndiraigure wahutia na ni urahutirie na njira nene o nginya hindi ria ngautwara kwi muthikafu muthenya ucio ni ukarere. In fact, that is a question I'm going to ask. Atu addressire kana twire atiriri mwakorwo ni maundu ta maya mwagire ni gwika atia kiuria ta giki nie kindikiti kingi ngora ri kana we Saimo kingi gukora ri wagire ni gukihandwa atia. Number 1 ndungira mutumia ume gwake tondu kiria kia mutwarire kwi mundu ucio ndungira mundu atige mwana na ndungira mundu atige kuma gwake tondu riu ninge riu noruo no warua kurigana perspective yaku na nina perspective yakwa. Very true. Na ndiretikia ati Ngai ni kuheana solution ni maundu maingi muno atumia especially the single ladies and the single fathers on our main inclusive tondu ona ni ukihikagia mutumia na wina mwana ni watigirwo na mwana ni nyina agoka akambiria gukoma na muruguo niguo there reke tutige gutua ati airetu no magikuo maundu ona imwana ni ciikagwo maundu ugakora nyina ri uyu wahikia ri ni ambiriria gukoma na mwana uriku riu he wanjirire atiriri baba wahikania ri mamu wa uria wahikirio ri ateumaga na tauro bafu oheire ha. That is it. Haya sitting room agoka akagoithia agatenguka na mwana akagoithia hau akambia kwira ithe uranyona atia na mwana eho me hau hoi me hau maikarite thi rugano ruru ri haha akoragwo kunindehagirwo ngano akahiuruka gukamwira akambia gukatwo hau you see na ithe ndararia akirite ki na ni andu njohi nginya ni maguthi manyue moke meke giko kiu kuu mekenetie muno o ciana ikimeroragira ciana cikeiguaga ona tariu ri nona Jesus. Another thing ngwire mundu gwitwo kid tariu nona undu uyu ri giko giki ri ni kirathime ni Ngai na mwahikania niguo no riu ri tuge tariu we wina ni wahikania urari single kana ni wahikio na ni mwathie kuria mwathie hihi okorwo ni kuria muikaraga mwone hau na riu ni muoka gwikira giko kiguku mukiugaga mbu ni tugwika atia Saimo njuraga utie ona no ndamenyaga mwana ucio no menya ni mundu mugima ki ndoke uigua mundu anjirire atiriri ati nie muiretu uria ngoragwo nake nie ndingika giko kiguagwo ni andu aragira oi mami ndoke uigua akamwira ndutige gwita nyukwa mami riu kungikorwo ciana ikiri hau igua mwane hau nona no aramuonia undu utari mwega no riu riu ngona ti kwenda gwake kwi maundu mamwe tangikira no mwana uyu ni munene Kate riu gwika atia na ni uiguire wega Saimo ndugikia atiriri tuge atiriri tuge atiriri ni uramenya ni guguthii uguo na mbere mwana uyu ko tangikimwira hihi atiriri umuthi ri ni kwenda ugacere kwangania riu nakuo kwangania uyu uramwira agacere ri nikuo angithi gwikirwo yundu kiuria kiu bishop ni agacoka tamakanie kiuria kiu ni kiritu tondu riri ringi ona ringi nyumba ona iria mundu araikara ni wagi nduri no ndungi ungika ringi uri ona kanyumba kau tu ringi ni gacingo na gakateni ha mwana ni umanja agoka akahingura sorry ndikoi ni wanyita riu ri kiugo ta ungira mundu atia ni uhikie gutigae ni muthuri agutee kana ni atia gwika ni ciana kuhithia ikane atia gwika riu gwakinya hau ri Ngai ndakirathimia andu ndagitongia andu magie na indo cia umenyitire kindu kiao ati no hote guikara kanyumba ukire room yaku wiki niguo na gwikiha muno Saimo ona mutumia we mwene akiona maundu mau tondu ni kuri nginya meka giko kiu no kete atia anyitite kana uguo riu nduri no ndungi ungika ni unyitire tondu na tondu riu nduri naki urumenya hari orokageria ni hau nene kule maragia githungu dipa ukaigua atiri mami ni kuhoya arahoya tondu rauga dipa gwiciria mahoya-ini ni akinya dipa no agacoka kariga no ni nguonete mundu aingira na hau talk me kill me niwe mami akuire Ngai
he muthuri wa njirite atiriri reke ngwire Saimo Saimo nĩ kũrĩ maũndũ tangĩhota gũkirĩra na reke Ngai nĩ kũrĩ maũndũ angaumbĩte we mena wega mamo nona ndine no rarehire kids by the way it is very helpful nona very helpful na ngwiciria kaundu kau kitire ona tongoro cia andu ga kuhonia tondu taru umenye ni kuri single mother wa decide ni nguikara oguo na gutiri undu ungi mu convince akahika no mundu uyu ri ena ciana ngwiciria bado no mu marutage mumonia atiriri we wita single mother ri na ciana ciaku ri mukuriritie atia nona tondu umenye bado korwo taru ni wina muiritu uyu ri onake ni thitu akahika taru he ka incident ndonire atiriri muiritu mamu wao ni single mother nona no ni ari jana na jana ni ukaga guku ni undu wa giko nona ukaga gwika giko na kamda mamu wao ni oi no ndai na ru Ngai yes nona uria harito haga sai nona hau ni harito na mutumia ucio ri okay ndiendire kumuria tondu ndamenyire ru haha no numuo kana tondu mwana eruo nona no rukirigwa atiriri mutumia uyu ungithie kumuria na reasons ciake you see ringi ona no akwire ni njigwa safe handu hariku nona tumundu tuturu mungihota gukaga murute marutwo wega na mahuriro marutwo wega by the way ndona ni gukore very helpful tondu ni muthenya wa riri wa gukorania ciuria very actually ino ti dina ati dina tumwathi kuria na muine aca igakorwo a very interactive dina gutire mundu urakujaji ati we watwikire single mother niki to gutire na mutumia wa mundu wiku ithuothe tugako tuhanaine ithuothe turahora kindu giki kimwe aria mendaga na aria mekega atia na ni kuri ndeke ngwire Simona ni kuri magatigana na andu taru ringi akoragwo mundu aigitwo ni muthuri wene ni kuri maka make decision ya gutigana na mundu ucio eterere Ngai amuhe mundu wake hindi iyo ni wanyita tondu ni kuri na the mindset ni gatiltwo mindset ya mundu ni gatiltwo hanini wambiririe kuona muonere ungi wa muturire wambiririe kuona maica mangi mena muturire ungi taru ni hari nginya andu marahuragira thimu thia windows ukaigua riu ri ithuo na tuikaraga turi wa iki ni twamenirwo ni society tugegeria guthondeka kama wathondeka kiama mundu ono ni arauma kuri akihikite wono ni urauma ukerwo ni urathi gutarwo utuike mu maraya anga utware indo cia muthuri nona that kind of thing ciekuo no ni ndenda gwitikia ati Ngai ni agutuhe reasoning capacity ingi na ni agututeithia turore maundu na njira ingi na ni agututeithia tuhotage ku raise a voice ati no hote ku raise a voice ugi atiriri nie nginya hau hakinya enough is enough nie ndikuhurwo ringi nie ndikurumwo ringi nie mwana wakwa ndegukwo ona ringi nie hanoguo hana ri ni nguhika ringi by the way wagweta hau hakuhurwo pole no gukinya ndaririkana last week he mutumia we reke ndimwite mutumia no ni aradate kada na kada yo ni ramuhura muno makendetaga kudeti tufia kwa riu ndiramuragia what are you telling me yes na tareke ngwire mundu tucio no aremwo ni gutiga that abusive relationship ona ti murume niguo it's a relationship but very abusive ta njira mundu ucio ngimuhikia ona niguo ndiramurire riu akiko ni urahurwo tha ici ne ni wagucurukanio haha waingirio ngari-ini mbere ya andu niguo na ndiramuragia mundu kogoro kwa imuroge riu mundu ucio agiru ni kwaririo ambe agie na self worth ni hena andu mahana uguo meha twirorera na ni magoka muthenya ucio na nduhota nginya gutiga mundu nduhota gutiga relationship ino niki tondu ma niwe undihagira nyumba niwe urihagira ciana ciakwa school fees niwe ngawikaga no giko giki niwe wikaga na agikaga na njira igiriire uigiririku ndingihota kuhuta mahinda maigana ona na ndingeretie ciiko cingithigana ona ngona na karureke ngwire single mother me maundu tondu mathiaga uria ugutanyite tiguo ugathie mawona uria mundu ahana ugithie gucoka gucemania na mundu mutwe uyu ungi ni full stop muka umaha muka ha thabari kids nigi uhariririe wiki ino ukihariria meciria kimwiri ugathie ukehaka mane maria manungi wega ugakira wivu itagwo ndu wigi ya goro mugabanga thabari mukareha ndege mugathie mambatha ori mwakinya giko-ini within no time kuonereria tu
kuonereria nega kwira ndingihota gwika undu ungi wakora mundu ucio na mundu ucio ri no kwa ikarite gwa kahinda ta ka mwaka single mathoyo Timu wake kana irathio na kuringena ta njira ma wa mwika atia irathie kuringena tondu riri mutumia ri a woman is an emotional being mutumia ti aingi wona gatiga mundu mumaramari ungithie na kindu uguo a woman does not respond to someone that atari na feelings ciake ni hinya muno no gukorwo kwina kaundu hi ni kaundu ka hinahi na nigagi gukora na mundu ena solution ya kaundu kariku no ti aingi atumia ma respondaga especially tari most of the single mothers ni matuikire empowered ni gukora mundu ena gakari gake na ni araikara wega maikarite wega kwa thaka ngai amba kuroka gwitu ndakwira maikarite wega nyone ndirakimateya muno piu tondu matuikire empowered ni kumukora ciama-ini tondu we gutire mundu etereire ndari mundu etereire ngai nake ngai akamuonia akamunengera ka idea uro makora na guku niyo suppliers in the county government niyo ma supplier tenders iria njega niyo ma supplier na nikio iguaga na marumo matikoragwo na thina tondu ni maramenya weri we ona nie ngombagira atumia mburi ni ndi makombagira mbia you get na tutirauga ati gukorwo we single mother ni kuga kwega na tutirauga ni kuru na gukorwo we muhiku ni kwega muno tondu ngai ni augire atiriri ti wega mundu aikare wiki na ngai ndari atiga kuga nginya umuthi ko no wega mundu egire na muthuri wake no nikio no tanathie kuhikari tamba umenye nu uyu urakuhikia nu uyu murathie kugia gwataniro nake nu watwarira ciana ciaku cia tuiretu nu watwarira ciana ciaku cia tuhi ndaga kuma na njira oguo ngore mwana wakwa akahini anyamaririo niguo no ria wa munyamaria ri no ni ithe society ni judge andu ao mani judge kanitha ni judge koguo gakira na ndeto iriku na ndeto icio riri ngukaigua ni cia kuraga no kaigua ndungihota gukiririria urage mundu uyu na nikio Saimo I want these people to come nikio ndiraigua ndi tempted ni ndiraigua fiu ndi tempted kuongerera nafathi ingi 20 ni tuongerere ni ndahitũkia ũndũ ũcio tuongerere ni tuongerere ange 50 5 na tuheane deadline niguo reke tumathongithirie basi deadline tumahe deadline mweri 40 mweri 20 niguo o mundu akore atumite mbeca ciake tondu we want as many people as possible niguo nigetha ruo ruothe mundu ena ruo ri rekei tugie na andu akuruitirira na ngai nena turathimire twina bishop ni agoka gutwira from a father's perspective from a man's perspective from a man of God's perspective from a counselor's perspective mundu ucio ni all round na ni mugakorwo na time muria icioria amwe mamwonagira TV-ini riu ni mugakorwo na time mumurie cioria and I know niguo ngai ni agatwika maundu mega we urituheirwo we wanakorwo wina maithori we wanakorwo wina maundu ta mau maritu muno gutire mundu ungi uri wera ka gutire mundu ungi ungihota kwira ri uka come let's share andika ciuriria wina cio hena ndu kugiaga ona iria deep muno ni tugakorwo na ihinda ria ciuria icio ni tugaciuria ona anonymous we andika tu tutirenda kumenya nginya ritwa ria kugiririra tuhorie thitima mundu akarugama akoria kiuria tugacoka kanona turatathi ni tukandika we wi hau ni tugathoma karatathi kahota gukorwo niguo thina uria wi naguo niguo thina uria ndi naguo na niguo thina uria ungi we naguo kogiria kimwe gia cokio gakorwo gicoketio ni andu niguo koguo ri ni wega muno ngai amuteithie na muhe mbia tondu na 1,500 to mbeca nini na to mbeca nyingi ngai ni amuhe mbia mugoka tu celebrate hamwe mugoka twarie hamwe mugoka ni bata wakwa ti ndina guka kurianira ati uguo muno okay irio ni gikoragwo ciriri cia unifying factor no ndikireire muno ati ni kurianira tukurianira tondu gutiri mundu takoragwo na gia kuria ndirenda twaranirie na inyue ndirenda gucokereria ngorwe I want to bring back the dignity of people, of the single mothers, of the widows. I want to bring back those wounded hearts. I want to be goda gukoro de sidano ya gutuma those broken and wounded hearts. Allow me to be part of your life. Tutume ngoro icio na cia andu angi and I can tell you your life will never be the same again. Niguo na andu akunene by the way ndimere ni kuri mundu ungi we kunene ndini oniga by the blue springs ya andu mangikoma hau ni mugakiriha mundu ungikorwo hiwe kunene kundu ta Eldoret na Ikuru Mombasa taru ndina andu me Meru by the way there are people from Meru na ni marihite na ni magagiuka hi no makiume kiroko na magiona ni megucererwo ri to magikome makarara hau blue springs
na ona hangĩihũra rĩ Sahara West nĩ thirikĩrĩ ho na no kuorganize ũrĩa magũtwarwo hau no kũrĩ ha mũndũ akaĩrĩhĩra tũtinauga atĩ twĩna accommodation gũtirĩ mũndũ tũkahota gũ accommodate ithuĩ tũrakĩta tu for dinner na twarie ihinda rĩu tũgakorwo twĩna rĩo na andũ marĩe rwĩmbo wega piũ tũrenda gũkorwo na ample time koguo ndĩmaririkanie o rĩngĩ dinner nĩ ya mweri 25 gwakorwo kwĩ Friday 25th November mwaka ũyũ tũrĩ na tũgakorwo twĩ harĩa Bruce Springs Hotel na dinner ĩkambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahi mararuta wĩra mũhoe rũtha tene tũkambĩrĩria thaa 9 na mwaria witũ kana mũndũ ũrĩa our guest speaker akarũgama thaa 11 sharp na nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ mũrĩa nĩ mũtĩĩku mũndũ wĩna maguta ma Ngai mũndũ niĩ mwene na ndihithaga ona harĩa hothe ndathiĩ nĩ njĩraga andũ mauga we anga ndeto iria waragia nĩ cia maheni ndĩmeraga thiĩ tu mũmũrie mũtumia ũrĩa akorire ũrĩa ahanaga niĩ bishop nĩ wani savire kuma gũkua na nĩ mũgwetaga mũno ndĩmũgwetaga tondũ na ndĩmwendete na nĩ ndĩmwĩkĩrĩire na ndĩmũtĩĩte na anyitire akĩnjĩra kairĩtu gaitũ ndũgũkua ndĩ haha ngĩonaga ndũgũkua na nĩ ũgũcoka muoyo and he spoke to my life akĩra mũtũrĩre wakwa tũra na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩtũra na tondu nĩ wanyitĩrĩire rĩ no akĩremwo nĩ kũnyitĩrĩra atumia aya kweli no age kiugo tu kĩmwe ananyitĩrĩra andũ aingĩ anoya andũ akamanyitĩrĩra makaga gũkua makaga kwĩyũraga mũtũrĩre wake we wiki guo mwene it is a testimony by itself na nĩ tuonete harĩa Ngai amũtwarĩte rĩu rĩ ngwenda kũmwĩra mũke na ndamũririkanio rĩngĩ dinner ĩrarĩhwo 1,500 na iratũmwo thimũ-inĩ yakwa 0722 278742 0722 2787 42 na watũma mbeca ciaku wenda ngagũikia group-inĩ ĩrĩa twĩna group Saimo na arĩa me group-inĩ no ma test to that hau wenda ũrĩ mũtumia wenda ũkũingĩra hau nĩ ũgũtũthũkĩria nĩ ũkwambĩrĩria kũhĩtwo na ndigĩtĩkĩra nĩ ũkũhĩtwo na ti wega mũthuri ũyũ ũrĩ ona family nini kĩhiko gĩaku no gĩthĩ miaka ĩrĩ wĩ mwana never despise koguo nĩ tũkũmũnyita ũgeni mũke na nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega mũno na onawe Simon nĩ ũgakorwo kuo nĩ ndĩretĩkia Ngai na nĩ tũgũthiĩ kũnene na tũmakinya tũnini tũrĩa mũndũ ambagĩrĩria gũthiĩ natuo rĩ nĩ tũthiaga kũnene ona kana nĩ kambagĩria gakinyo rĩrĩ kona kahiũkĩte mũribe run ũguo rĩ na nĩ ndĩrahope nĩ tũgũthiĩ kũnene mũno Kate na ũndũ ũyũ ũrambĩrĩirie tondũ ĩno nĩ movement nene mũno na ũguo raugire ta rĩu ũmũthĩ no tũkorwo twĩ Nairobi hĩndĩ ĩngĩ wĩigue twĩ Mombatha Thika Naikuru mabũrũri ma nanja na Ngai arathime ũndũ ũyũ tondũ nĩ njũ nĩ ũkũhutia ngoro cia andũ aingĩ mũno gũcinyitĩrĩra na agĩkũrathime na akũhe mbia na akũhe ũtonga wagĩtũkorwo stidina teo ndũrĩtindaga atĩ ũgĩũka hao kĩra Simon ũrĩtagwo karani wako kamwĩra njĩkĩra budget ĩno na nĩ tũgũkinya hau Simon we are getting there koguo o rĩngĩ no tũkũ appeal kwĩ mũndũ hihi ũngĩona no ende gũtũnyitĩrĩra mũndũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ andũ arĩa menja wa bũrũri uge atĩrĩrĩ Kate nĩ ũraruta wĩra mwega reke ngakũrĩhĩra horo Kate nĩ ũraruta wĩra mwega reke ngakũrĩhĩra MC Kate nĩ ũraruta wĩra mwega reke ngakũrĩhĩra PA system ĩyo ĩkahũthĩka Kate nĩ ũraruta wĩra mwega reke ngakũrĩhĩra mũndũ ũmwe no tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau Ngai witũ akũrathime tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na gũthiĩ na mbere na subscribe na gũthiĩ na mbere na kũnjarĩria ona kũnyandĩkĩra message Ngai witũ akũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana rĩngĩ video-inĩ ĩyo ĩngĩ ũhũrĩre thimũ na subscribe Kate Jijo official reke itũkinye 10,000 thank you so much God bless you.